Matongoretio nĩ mũmbunge wa gũthukio Isaac Mwaura, ateti aya nĩ moigĩte ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩretigĩra kũhotwo nĩ Jubilee gĩthurano-inĩ kĩnene na nĩkĩo magĩte na kamũtugo ga kũgeria kũgagaia mũrutĩre wĩra wa kamĩtĩ ĩyo. Moigĩte megwĩka kambĩini ya nyũmba kwa nyũmba gũtigĩrĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto na thirikari ya Jubilee nĩ macoka wathani-inĩ. Nilikuwa nafikiri yeye ni mtaifa, nilikuwa nafikiri yeye ni mpenda maendeleo, lakini siku moja nikajiuliza, salala jameni, ukiangalia Kibera baada ya yeye kuwa bunge miaka 20 bado watu wako na umaskini. Ateti acio nĩ morĩtie a Kenya makeyumĩria kwa ũingĩ gũtigĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ yacoka wathani-inĩ kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ya ũthii na mbere ĩrĩa yambĩrĩirie. Mwena-inĩ wao mũmbunge wa Ruiru Esther Gathogo na mũrunawe wa Othaya Mary Wambui nĩ maroririe mũtongoria wa NASA Raila Odinga anĩrĩre kĩng'ang'a-inĩ kana nĩ agetĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnene, makiuga marĩ na ũma Jubilee nĩ ĩgathurwo rĩngĩ. Tunataka uchaguzi imalizwe tarehe 8 kwa sababu ile wanataka uchaguzi kikosa tukue na vita. Mnataka vita? Hapana. Wanataka tarehe 9 ikifika bila uchaguzi waanze kupigana, na sisi Kenya hatupigani tena. Ateti aya marĩtie thutha wa gũthondeka gĩkundi kĩerũ gĩa kũhũrĩra marebe mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake kĩrĩa kĩũĩkaine ta Uhuruto Express Campaign Team. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.